nake ithaa riri nigetha tukirorera bũrũri ũgĩikarĩte na tukuga maoni make kuma na maũndũ marĩa makĩhanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ maingĩ mũno megiĩ bũrũri. Ũngĩkorwo na kĩũria ũngĩenda kũnjũria, njĩra yothe ũngĩenda kũnginyĩra nayo nĩ ũcio ciothe, na no ngũkũririkania nĩ 2248 ũndũ ũmwe na harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV, kana no ĩkorwo yakwa ya Kawaru ndũmĩra nĩ ngũkũrĩria kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Senator, kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtina ũru Njoroge, na nyambe ngeithia rũrĩrĩ othe ya Inooro TV. Yes. Na ngĩhiũga mũhera nĩ gũcererwo. Mwena ũrĩa witũ wa kuma na Mũrang'a wakinya harĩa hegwĩtwo banga-inĩ harĩa hega thĩna, tondũ structure ya njĩra ũngĩcia nĩ ĩkoretwo na thĩna, tondũ njĩra ithathatũ ciũkaga ciothe igacoka ikanyitithanio igoka njĩra-inĩ ithatũ, rĩu gũgakĩgĩa na msongamano. By the handũ he ũndũ hagĩrĩire gwĩkwo gateke. He ũndũ hagĩrĩire. Kwaje ithuĩ tuma na Kiambu-rĩ, na ithuĩ tũkatũingĩrĩtio kũndũ ona tũtimenyaga kũrĩa twaima. Ũgũkĩte wega biũ wakinya hau nginya kũingĩra nĩguo rĩu ndĩrakwĩrora nĩ njĩra nĩtuge 8, tondũ Kiambu hagũka njĩra igĩrĩ kana lane igĩrĩ, na kuumĩte na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa nĩtũkiuge umĩte mwena wa na kũu Utalii na kũhena njĩra 4 ici nene na 2 service lane. Njĩra icio ciothe ci 8 icoka igoka igatukanio Gĩcukĩ kongerwo Njogoro na ikongerwo Limuru Road. Rĩu gũkarehe thĩna mũingĩ mũno. Yes, otherwise gũtikĩrĩ na kaũru. Mũhana atĩa inyuĩ? Tũtina ũru, na Mũrang'a nĩ kwega nĩ kuo ndauma, na andũ nĩ ega, na Mwathani no mateithĩtie, no marathiĩ na mbere kũng'ang'ana ona kũrĩ ona moritũ. Nĩguo rĩu nĩ gũkona ithuĩ tũtikĩrĩ na kaũru thĩ ndwakenda tũkĩrĩ o sawa. Rĩu rĩ, bwana Jonyo tũrenda gũkũria maũndũ megiĩ ũhoro wa bũrũri. Wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩdominatete bũrũri-inĩ mũno nĩ ũhoro wa gĩthurano kĩa AUC kĩrĩa twakĩonire ũrĩa gwathire. No nje kũigua reaction yaku wĩ ta Mũkenya na wĩ ta mũteti na wĩ ta mũrũgamĩrĩri wa mwena waku ta mũndũ mũthure kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Mbere nĩ twendaga Raila Amolo Odinga acinde gĩtĩ kĩu, twĩrorete ta bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ ũndũ ũngĩareheire bũrũri harĩ o kaũndũ kangĩakĩgĩire bũrũri woneke nĩ waruta mũndũ ũrũgamĩrĩire Afrika yothe, na mũthuri ũcio no agĩkoretwo we akĩrũĩra ihoto cia andũ mahinda ma harĩa mbere. Mahinda maya ndiramũtheria wega, tondũ nĩ ndonire anyitana na President Ruto thutha wa Gen Z gũkorwo makĩenda maũndũ macenjie bũrũri-inĩ. Handũ ha kũnyitana na Gen Z biokire mwena wa President Ruto, na President Ruto akĩgĩa na nguthi nene mũno ona nĩ anyitĩrwo nĩ Raila Odinga. Akoguo njuge ngwenda kuga mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũkoretwo akĩrũĩra ihoto cia andũ na cia kĩmabũrũri, na koguo nĩ tũngĩakenire angĩahotanire. No Njoroge njuge Ngai nĩwe ũkoragwo na maũndũ mothe, na nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Jona atũmirwo nĩ Nineve akiuga we ndegũthiĩ Nineve, egũthiĩ Tarisisi. No Ngai rĩ nĩ augi ndarekire athiĩ kũrĩa Tarisisi kũrĩa ndige, no acokire gũthiĩ Nineve. Ndageria kuga atĩrĩrĩ, Raila Amolo Odinga no gũkorwo Ngai akoragwo na mũbango wake, akoragwo arĩ gũkũ na ti arĩ mũthamaki, akorwo ahũthĩrĩtwo Ngai akĩenda we nĩ wa kũrũngaga thirikari, tondũ nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno wa kũrũnga thirikari. Rĩrĩa kwarehe thĩna nĩ ahotaga gwĩka maandamano na thirikari igeka maũndũ kũringana na ũrĩa wananchi marenda. Koguo njuge no gũkorwo na ihinda rĩrĩ we aronete athiĩ AU, no tiguo Ngai arendaga. Ngai hihi arendaga akorwo gũkũ nĩgetha excesses kana maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ thirikari ĩno matarĩ ma gũteithia Kenya kana hinyĩrĩria andũ a Kenya, akorwo mũgambo wake akĩũhũthĩra nĩ ũndũ wa gũtetera mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya. Andũ aingĩ maronaga hihi andũ arĩa makoragwo me allies deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya ta marendaga Raila ahotwo. Tũtirendaga ahotwo, no ithuĩ nĩ twĩmenyeretie gwĩtĩkĩra wendi wa Ngai, tondũ nĩ arahotirwo tũgakiuga nĩ acoke oka akĩmenya ũrĩa gũikara, na korwo nĩ mũndũ hihi ũngĩkĩarĩrio no erwo agerie gwetha wendi wa Ngai, amenye Ngai hihi akoragwo akĩenda eke atĩa. Tondũ Njoroge maita maingĩ nĩ twĩciragia maũndũ atĩ hihi tũkona ta wĩra witũ kana ũrĩa tũbataire gwĩka nĩ ũndũ mũna, no Ngai tiguo wendi wake. Ngai rĩngĩ arengenda twĩke kaũndũ kangĩ. Niĩ ndarora ithurano iria Raila Amolo Odinga agwĩte, niĩ ngaigua ngĩiguithĩka ngoro-inĩ yakwa Ngai akoretwo na mĩbango ĩngĩ yake tiyo we akoragwo nayo, na korwo hihi ahingũka maitho anjie gwĩciria wendi wa Ngai, gwetha wendi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ wake
no kuhino akorwo ateithikite ona ithu tuteithikire ho na Kenya yothe teithikire. Haya kiuria kingi kiria yurio na nikio undu ngira dominate ni horo wigie ni kwagire guthondekwa IEBC commission na ni ndegwa we kuringana woni waku no ndio kinyete hana ni what is your general view? Riu horo wa IEBC Njoroge no amenya kurambite ni gukoretwo kwina mathina maingi macira igoti-ini tondu kiria kiabataraga twambe twike ni kindu gitagwo IEBC selection panel kana kwambe kureho andu aria riu megucoka mathure ma commissioner ma IEBC na ne turagithire riu andu acio IEBC selection panel aria megucoka ma commissioner riu panel ne constituted already kana iho na koguo na majitie ni metetie applications kana makera andu morie wira gutuika commissioners na wira ucio ni uritio na andu aingi muno tondu the last time I checked gwiciria maria andu diarika kana ngiri na magana manana andu aingi muno metetie mawira macio koguo njuge ni turenda gwitikia ati IEBC selection panel ona ihenya ni megutune commissioners IEBC na nigetha IEBC Njoroge okay I mean gukorwo na commission commissioners makorwo mekuo tondu tha ici tukoretwo tukirwo IEBC ndi undu ngika ndingikithia ithurano no abe menye IEBC no to no secretariat yeko gutina commissioners no IEBC no etari na commissioners ni ahitukirie kithura kindikia tuke deputy president no ikaga ndingihota gwikithia ithurano koguo turoga atiriri kana maoni makwa ni atiriri commissioners magirehwo ni wega getha IEBC ikorwo i complete wako ni ithurano hota gwikithia tondu Njoroge tariu ni wamenya twina kundu aria mathuritwo makuire gwiciria twina MP umwe na MCs maigana ona Ndeiga aria marari alafu ndi turashukire turatigwo ni senator wa kuria Baringo ugitwo Senator William Cheptumo na tutumera birabi kuri family yake ni uyo ninge ni twatigirwo ni muthuri ugitwo Ijendi Malulu mubunge wa kuria Malava na koguo IEBC ni rafatarania yuke na ihenya yajie ikorwo properly constituted kana iri complete nigetha macio majie kuruta mawira maria magirire na meharirie ni wamiona twina kaundu kangi kari ni twabataire twicirie horo wa mihaka ya constituencies na ni undu mucerere riu no ni gwethetwo kindu gigwitwo constitutional interpretation kule Supreme Court kuoneke kana no kuhoteka ku IEBC ni nafatarania kwina mawira maingi undu cio ngini horo wa committee cia bunge ya Senate undu na committee cia kuria the National Parliament riu committee icio ri ni imwe ni wira irakirikirie niguo ndiraigua no ndigwa kuri andu mahaguritwo kuri andu mataneruhirio na ndiraigua we umwe waria kuranyitanire Njoroge nyambe njuge atiriri yes nima andu aria othe maikirie kura ya no aria othe maugire Rigathi wa Gachagua ndekuingatwo maikirie kura ya kuga matigwitikania na Rigathi wa Gachagua kuingatwo othe ni turahagurirwo na ni nie Njunyutu ndirari ni chair wa Murang'a urari kamiti iriku ya githomo Karungo wa Thang'wa Senator wa Kiambu aikirio nake no arari chairman wa mabarabara kana roads ni muikie nja Methu wa Nyandarua arari chairman wa migunda nake naikirie no nake ni muikie nja Senator Murango wa kuria Kirinyaga ni urari chairman wa Girigasha aikirie no nake ni muikie nja Senator wa Kajiado etagwo Kadar Seki nake aikirie no ni urari chairman wa biashara kana trade nake ni muikie nja na kamiti icio ciothe turaikirio nja ti undu wa gitumi kingi na ndikuna moni kuruta wira tondu gukirwo ni wira turutite ni muingi na ni kuikaine na Njoroge kamiti yothe ni tuneanage periodic reports ya mawira maria turutite na ni tukoretwo tukiruta wira uria kwagirire na gutire coincidence ingiuka ati mundu wothe waikirie no yo rero ndakirutite wira karu mwacemania muri othe ri Murango Saki Karungo Methu na weri tondu no mwaka mwiko ni muri ginya ka WhatsApp group ri what is your general feel ya ginya no bere ithuĩ twambe tuge atiriri na githungu njuge we have no regrets nor apologies ithuĩ tutirerira kwa guikia kura ya no na tutirerira na tutirathaitha mundu ati tondu ni turarutirwo ati committee kana tuthaithane tondu ithuĩ twarutire wira witu wa representation uri andu aitu matwirire twike niguo twikire na nie Njoroge
bataire guikia kura no ria andu a Murang'a marenda ikio tondu ni ndirio mugambo tu wa andu a Murang'a koguo andu a Murang'a maiga andu gaikia ri wa Gachagua njari ni bataire thi njuge mugambo wa andu a Murang'a ndibataire thi njuge migambo yakwa uri andu angi mekire na koguo we have no regrets, we have no apologies na ithuĩ William Ruto tutiramuthaitha ati getha tukorwo na iti ithuĩ twi hau ku represent andu aitu na njoke njuge thirikari ino nĩ ithuĩ twamiethire Njoroge na rĩu iti icio citu na nĩ kũĩkaine nĩ ũguo iraneo ciothe andu a ODM gĩtĩ gĩakwa kĩa chair wa education kĩraneo senator nominated ona ti senator wa gũthurwo wĩtagwo Betty Montet gĩtĩ gĩa Karungo kĩraneo senator wa ODM wĩtagwo wa kũndũ gũgwĩtwo Eddie Oketch wa Migori gĩtĩ kĩa Methu kĩa Mĩgũnda kĩraneo senator wa Mombatha wa ODM Senator Faki gĩtĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Mũrango kĩa Girigaca kĩraneo senator wa ODM Gucia senator wa Kwale mũndũ gwĩtwo Juma Boy gĩtĩ kĩu kĩgitana gwĩta nĩkĩo gĩa Trinity kĩraneo Juma Boy kĩa mũndũ gwĩtwo kĩa Mũrango kĩa Girigaca kĩraneo bado mũndũ wa kĩa Karungo kĩraneo nĩkĩo ndakwĩra kĩraneo Roads nĩgũkwĩrwo rĩu nĩgũkwĩra kĩa Mũrango koguo no nĩ tĩrathi ODM ciothe iraneo ODM how does that impact itition how ititeithagia tũrĩ andũ a Mount Kenya tutigakiuge na tũrarũĩra kĩndũ gĩtarĩ ho nĩtuge nĩ itũteithagia tũtarũ Njoroge ndingĩraugire ũguo mbere no nĩ ngoretwo ngĩhota kwandĩkithia arimũ aingĩ mũno no ndingĩraugire ũguo mbere tondũ rĩu ingĩrakiugire ũguo mbere nĩ ingĩrathire ndĩhingĩrĩrie kũneagwo fomu cia arutani koguo nĩ ikoragwo igĩtũteithia tondũ maita maingĩ arimũ arĩa tũgũkĩandĩka no arimũ ana kũrĩa gwitũ kwa ngerekano koguo nĩ ikoretwo igĩtũteithia na nĩkĩo irarũĩrwo nĩ ODM na nĩ demand ineanĩtwo ithuĩ nĩ gũsacrificewo tũgatuo tũbũri tũgathĩnjwo nĩgetha ODM makenio acio matikugu acio rĩ matirarĩra kĩrĩa tore tũragwo andũ arĩa maramũhũra maraiga atĩrĩrĩ ikamagwere njoku acio rĩtio mekugunĩka na iria rĩrĩa inyuĩ mwatuĩrĩire ng'ombe ĩyo naguo kũrathi atĩrĩrĩ Njoroge ithuĩ nĩ twagarũrũkirwo nĩ William Ruto ona twamũnengere hinya na hinya ũcio nĩguo arahũthĩra na rĩu rĩ ona aramane nĩ kũmenda aramane nĩ tondũ rĩu harĩa William Ruto arĩ enyitĩrie kagoti ka Raila ũguo ati Raila angĩmweheria William Ruto na tamu ndangĩhota kũrĩkia koguo rĩu Raila harĩa arĩ na ndĩreciria gũthiĩ na mbere kũruta wĩra na thirikari na oka agwa gĩtĩ harĩ tweciragia maũndũ merĩ either no oke tũnyitane twanjie gũtetera ihoto cia andũ agĩũka mwena wanyu no mũkene agĩũka mwena witũ rĩ no tũkene tondu no tũgũkĩingaingĩha na getha tũhote kũrũĩra ihoto iria ciragararwo mũno nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ya William Ruto andũ aingĩ marakwĩra ũthiĩ na mbere naguo ũreka people are telling you continue with what you are doing koguo ũrĩa ũreka rĩ nĩ maranjĩra ngwĩre ũthiĩ na mbere naguo ũreka no rĩu he maũndũ mangĩ tũkwĩyũria na hihi no nyende kũigua woni waku ũhoro wa ngwatanĩro icio cia kĩũteti cigũthiĩ atĩa ũrona atĩa we wĩta rĩu rĩtirĩ ũraingĩria nĩ ũrorangĩte ngwatanĩro ta rĩu Ruto na Raila marutania wĩra rĩ gũgũthiĩ atĩa inyuĩ mũgũtigwo ha ithuĩ harĩa tũgũtigwo nĩ rĩrĩ nĩ mwena wa andũ na tũkorwo tũgĩthira mbere kũ represent andũ aitu na gũtetera ihoto ciao no reke ngwĩre Njoroge na nĩ wega mũthikĩrĩria igue William Ruto ndarĩ na gwake kwega na Gĩthwaĩri kiugaga kifo cha nyani kikifika miti yote huteleza ona ũguo manyitana na Raila rĩu Ruto egũkorwo kana ka Raila kĩndũ kinini gũkĩra kana ka Raila arĩkiraga ũguo akauga rĩu nĩ ndaigua nĩ ngwenda gĩtĩ kĩa national nĩ gũtuĩka speaker wa national nĩ ngwenda speaker wa national assembly akorwo wakwa Ruto ndarĩ korwo na ũndũ ũngĩ tondũ enyitĩrĩirio conditions ciothe no mũhaka akahingia cia mũndũ gwĩtwo Raila na koguo maũndũ maya tũtiũĩ ũrĩa megũthiĩ no Ngai nĩ oĩ ũrĩa marĩthiĩ no mage gũtwarana kinya gĩthurano-inĩ tondu Raila nake no akarorwo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrĩa enyitĩrĩire harĩ niĩ ndingĩtĩkĩra mũndũ enyitĩrĩire harĩ niĩ atĩ enyitĩrĩire harĩ niĩ acoke athiĩ na mbere gũkorwo arĩ mũnene wakwa ingĩkĩmũingata na thiĩ nyitane na andũ angĩ na tũmũingate he ũndũ ũngĩ ũrahiũhia ciande cia Kenya ũhoro wĩgiĩ our diplomatic relationships na mabũrũri marĩa mangĩ yes gũtuĩka
na niguo horo cio magareti no nyire kuigwa ni wa kwigi horo wa uria Kenya iraririte na maburi maria maturigiceirie na ona mange mekora huta Israel. Dinore tene gomona na muno uhoro wa kindu tugwita tumitona tuge diplomacy kana uhoro uria turiritaga kana uria tuikaraga na maburi maria mangi ni uhoro wa President Ruto kwaragia atambite kuhoya kirira kuri ataramu a undu uria wonaga okira agathii akaumira ngari-ini akaiga kiundu ana atakwambite kuria mundu atekwambite kuria bataramu noguo arokira akaria maundu megie mabũrũri ma nanja na nikio turateire giti kia AU tondu tari werega gukira Palestine na Israel majia kurua agiukira oguo akianjia akio ona ndabitie kuria diplomats tondu kwina andu mathomete muno horo wa uria mubataire guikara mabũrũri mangi na nio tugitaga andu agwika diplomacy international relations neo the right time tamu ya kuhuthira ona atambite kumoria agathii akauga we mwena akaria mauru marona ni ati weri ara support Israel riria nayo the other ri na muno kuria kuri na Ithiramu ri rirauga Israel ira perpetrate kiru gitagwo genocide kana kuraga andu ona matari na mehia koguo kiria undu ucio wekire kwa ngerekano ni atiriri bururi wothe wa Ithiramu ri ugakorwo na bara na irio ta Kenya na ni maundu moru muno tono maturehere kinya bara cia itoi ici cia Al-Shabaab tondu tukiwi muno ni ikoragwo cie witikio wacio ringi uri kamwe na kau arathire kwagia bara ya mundu gwitwo DRC kuria Congo na ni ratuika DRC ni marauga ati Rwanda ni ranyitirira ka ni rateithia itoi iria irarwa na thirikari ya DRC aroka ni ngararia kiundu na no amenye niwe chairman wa East African Community daishi araria kiundu kirona ni ati weri arasaidi na Rwanda ndi maundu magiturehera kinya mathina bururi koguo tutiratwarithia maundu maitu ma gutwarana na mabũrũri international relations tutiracitwarithia kwagirire na ni undu wa no juge ni undu wa carelessness ya president witu ndamba guikara thi ahoe kirira kuri aria moi maundu kana aria mathomeire maundu biokira agatumbuthuka agathii na ku akari uria akorwa giciria ndagika ici haya fair enough point home tareke kwi mundu roria atiriri ni mugeragia mwita bunge na nyu muthondekaga watho nginya senate muthondekaga watho wa kugia na policy nginya itu ya diplomacy ni muri mwageria ona guthi bunge ni mukaiga atirike tuthondeke watho ungiota guteithiria bũrũri wa Kenya uria uri handuraga mabũrũri manene do you have a policy? There is a policy. Maundu maya ni mabange niguo ndakwira atiriri na to diplomacy to horo wa international relations ni maundu mabange no president yude turi na hakiri de mundu athikagiriria na de mundu oragia kirira koguo na ko twathi tuthondeke mawatho mariku senate kana national assembly the president egutindo na agithikiria kana kwenda kumarora gutiri kindu tureka turahura mai na ndiri nijo ni wikaraga muno we mwena wa Munyoro niguo kurero kwina Karen na kwina mwena wa Munyoro what is the next course of action kwi mwena cio wa Munyoro especially kuri andu Akenya aria mamurorete na metereire kuigua direction niguo thank you Njoroge na njuge mwena cio ni mwena uria wareganire na uhoro wa unyanyasaji kana uhoro wa kuhinyiririo na muno andu aitu ni president witu William Ruto mwena cio ni mwena uria ugite ati tutigwitikira ringi guthii na mbere gwitikira andu makoma makinyirio ihoto ciao kwagararwo maundu kuhenio makerirwo projects citekagwo mwena uria ugite ni ukunyitana na Akenya aria angi a wendi mwega othe a wendi mwega nigetha tuone ati ni twarugamia mundu uri ukahota gucindana na William Ruto tondu Njoroge na ni wega andu aitu mamenye uguo angiko William Ruto president wa Kenya aratwarithia bũrũri uguo agitaga andu stupid akiraga andu onende ngutumo ikurima akiraga andu matina PhD akiraga andu matibataire guthie kwari horo wa airport ona ndani okangikorwo torora matima kinya airport akiraga andu matire na clue Njoroge mundu ucio angikorwo areka uguo na ni agoka gwetha kura mundu kahoya kura na areka uguo no wicirie angikorwo riu second term akimenyaga ndagetha kura hindi ingi ujere ni ngero rikwa tangigera kiuria kingi what do you think are the three problems irahutia mu Kenya thaici uria hana ri ni mathina mari kungiuga matatu maramugia hihi urona fifi thirikari remetwo thank you wa mbere ni ugima wa mwiri na ni uroni wa deputy president Kithure Kindiki agitikira ati chief
kwina mathina chief ugima wa mwiri na Njoroge ugima wa mwiri ni kindu kia bata tondu no thi kwa mundu kwa jirani na akona irio ri no ungikwa mwiri waku ugitura gutire mundu ungi ungiguteithiriria tigo twari uneiro ugima wa mwiri mwega koguo ugima wa mwiri tondu chief ndiraruta wira no cio ni uma ona thirikari ni itikirite tondu deputy president muthenya ngwiciria wa iyo neugire kwina mathina ona abunge ari othe makoretwo led by the majority leader Mheshimiwa Kimani Waicung'wa ari othe makoretwo bakiuga chief ria aruta wira ria mara na Ivasha mbere ya bunge cokwo ni maugire kwina mathina ma chief na baigire kajope hanini wajira health ni hari undu muthondekete mwatho wahitukirio ku wa chief na SHA wa chief na SHA uhitukirio bunge no ni kuri riri Njoroge ni kuri kindu gitagwo guthondeka watho na ni kuri kindu gitagwo implementation watho ni wagithondekwo no wahitukio no woka kurutithio wira ri ni urarutithio wira uria kwagiriire hau no kiuria kingi ni health kiu kingi ni horo wa githombo Njoroge education kwanja ni njui ni hutagia ngoro yaku muno tondu we ni urari ni ngoretwo ndi githomo-ini na ngwiciria ndi ndaruta wira ungi tiga ucio ngoretwo ndi githukuru ngithoma thukuru ngithomithia na riu na ndirakire uhoro cine wa githomo Njoroge ta riu githomo kia university kina thina muingi muno kuma twarehe kindu gitagwo new funding model na model yo njuge ni tondu ndana me defend on haha ona rigi nyumba area university kana help new university funding model no ire acokire kigenda thina muingi muno ni undu wa kindu gitwo banding tondu yari iteithagie mwana uria utahota ku raise kinya 20% under the old model ari hage 5%. No Njoroge twacokire kumenya ati model yo yathondeketwo kiundu bado gia uka kohana ni kirahinyiriria mundu rutari na hinya tondu gakora mwana uria twendaga guteithia uria most vulnerable ari hage 5% kuma high household akarihirwo icio ciothe ni thirikari a scholarship na iruni rwa higher education loans board agatwarwo band ya kurihaga riu na tiga 20% iria ukonaga twaritwo band ya kurihaga kinya 40%. Isn't that also a problem ya na aruto yenyewe mundu akaihuria tarumo na kaiga ni mari ngari na ringi matire? Well, no ikorwo ari uguo no data collection ndifataire gukorwo ati rarira ino ria mwana arauga ifataire thirikari nifataire kumenya andu ayo na mauna ria maikaraga na koguo kwi maundu maingi matekirwo tutio na intention yari iriku tondu warora kuri na maundu itangira kwanjia kuga haha tondu ndandata wega no warora kuona maita maingi na uko gwitu no kuonaga banding icio ikirehe thina. Haya ya gatatu wajira health education ya gatatu ni wagi wa mbeca Njoroge na ungienda kumenya urore muturire wa andu aitu fine ni turathi tukerwo mutune wagire raithi tukerwo riu turo wina raithi no mionekere ya mbeca Njoroge no ngienda kumenya warie na tori arutani ama secondary uigue kinya tubesha turia turerwo na abunge amwe ni marutite wira mwega muno tari kuria gwitu mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro gwake kurihagwo ngiri ni murutwo wa day school no ngiri yo kaigwa bado no irathi aciari ko kuri na mathina maingi ma wagi wa mbeca Njoroge ungithiurie mundu renda kwendia kanyamu gake ni ugutura nako gutari kinya mundu rakurio rendi atia utari kinya urane offer gutire mbeca na ni uitweri tu andu ni megwikirwo mbeca mihuko riu Njoroge kiria kiari muhuko kinini ni kurutwo kiarutirwo ni thirikari ino ko maundu mau matatu nimo makoretwo makigia andu muno na ni very unfortunate kana undu wina wakiha muno tondu umenyo na wiathi wa neano maundu mau matatu nimo aria mambiririe bururi maugire mekurwa namo na maugire poverty niguo thina ignorance yani andu makona githomo and disease andu makona ugima mwega wa mwiri no riu 60 ni miaka igana kuma tone wiathi 62 now it will be 62 this year turari ati ni hindi mathina maria mari kwire wiathi mababa maitu baria mambiririe bururi maugite mekurwa namo ati ni hindi rimakitie mwaki gukira miaka 62 there is fear amongst andora maratwirorera ati tondu muramenya andu ingi marenda guthikwa wa Munyoro ati mundu ona tarutire andu ake wira ni ekwihithania kwa wa Munyoro nigetha agathurwo ona atari undu ekite ona mundu utari nginya angeta gwika undu riu Njoroge ri there is fear gutire mundu roka mwena witu urerwa ati ndukarute wira koguo ri andu aitu ni makarora wi mwena uriku no rutite wira uriku kuringana wira uria waneirwo tondu again tariu ndungira seneta ati ndakite barabara ndakithia barabara
ati koguo ndanaruta wira tondu wira ucio tiguaneirwo tiguanetwo nĩ gatiba ndũngĩra seneta kwa ngerekano na ndaigua tondu seneta ati ndanaka mathibitari tondu wira ucio tiguo aneirwo seneta ũkũmũrora mũũrie atiriri kaunti ya Hakuri nĩ ũkoretwo ũkĩmĩthũkũmĩra getha gavana na MCAs makona mbeca cia kũrutithia wĩra kaunti ya Hakuri nĩ ũkoretwo ũgĩka oversight ũkona mbeca nĩ ciahũthĩrwo uria kwagĩrĩire nĩ gavana na kamĩtĩ yake kaunti-inĩ yaku ũgĩka oversight ĩyo ri ũkoretwo ũgĩka oversight ya fitina ya kũgiria gavana ningĩ atungate andũ kana ũkoretwo ũgĩka oversight ya thayũ nigetha andũ ningĩ matikage kũrutĩrwo wĩra ũrĩa magĩrĩire nĩ kũrutĩrwo koguo ri andũ nĩ makarorwo wĩra wao ũrĩa maneirwo nĩ mũingĩ kana nĩ marutire na mũingĩ andũ aitũ nĩ andũ ogĩ andũ aitũ ndũngĩthia ati tondu wathiĩ tu kamwena ona watigire wĩra waku kana utarutire wĩra waku wage ati magũthure ati tondu tu wĩ mwena fulani koguo andũ aitũ nĩ ogĩ njoro fair enough kiuria kĩngĩ kĩa mũico hihi kwenda gũkũria kũrĩ kĩa tũrarĩkĩrĩria tondu nigetha Kamau agĩũke na mũgeni wake andũ mareyũria atirĩrĩ tũtigwĩkora agĩkũyũ tũtigĩtwo tũrĩ ike hihi rĩngĩ after these political formations ikore ta Mount Kenya sideline nginya nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩu Njoroge rĩ tũtikorwo tũrĩ andũ mendetwo na rĩu rĩ ndũngĩhota kwĩra mũndũ akwende kĩa hinya rĩu andũ aya angĩkorwo maranyitana getha matwa isolate kana matũtike tũraikiri gũtirĩ tũngĩka Njoroge ona maũndũ ona makĩhiko thikũ ici ũrĩa tũramauga nĩ atĩrĩrĩ ũngĩona mũirĩtu wanyu kana mũirĩtu waku rĩ mũndũ ũrĩa mũhikĩtie nĩ manjia gũticana wone rĩngĩ nĩ arĩ mũgera ngero rĩ ona nĩ kabehere eragwo atĩ we nĩaumire kwa mũthuri handũ hagatuĩka nĩ gũthikwo agathikwo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũru ũrĩa tuonetio nĩ President Ruto thutha wa ithuĩ mwenyewe kũmũteithĩrĩria gũtuĩka president tũtingĩtuĩka tũikaragio hau no gũtecwo tũratecwo tũtikanarie tondu akwo nĩ akĩendaga gũkana tũnina no agatũnina he mũndũ roria inyuĩ mũraria nĩrathoma message ciothe mũndũ roria inyuĩ mũraria tondu mũrĩ ahũnu tondu mũhetwo ministry ciothe mũratwo ministry ciothe nene thirikari-inĩ mũkayo nginya kamĩtĩ icio cia bata mũno thĩinĩ wa bunge na still ona inyuĩ no maranegena ruga kirigo ona ithuĩ tũrĩ andĩki a mohoro mũratũiga in a very tight position to tũrarigwo tũkuga atĩa rĩu rĩ gĩkorwo tigati mũraria mwĩna irio kanua Njoroge yes ma minister mau nĩ tũtindaga tũkĩrwo twana nĩ minister mũgwanja no nĩ ma minister na sorry nĩ kuga ũguo onetwo minister kana yoritwa no ndũrĩ hinya onetwo ona ũngĩhota gũteithia andũ anyu naguo tondu minister wothe witũ kana aingĩ ao minister wothe aneagwo agekĩrwo PS hau thĩ PS umĩte kũrĩa president umĩte na ũcio akaneo mawatho mothe agakorwo nĩwe checkmate wa minister koguo rĩ nĩtũnetwo positions cirakĩoneka atĩ mũndũ nĩ anetwo ena kĩrĩtwa no nde hinya naguo angĩhota gũteithia andũ ao na mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ angĩka ona ndangĩaria ũigua wĩra wa maũndũ ma ministry yake mũndũ ũrari ũhoro wamo nĩ president koguo ngauga atĩrĩrĩ nĩ tũhumbĩtwo maitho no ngĩhota kũgitĩra ma minister maya ma minister maya rĩ kũringana na constitution ĩrĩa tũrĩ nayo rĩ no mage mũndũ ũngĩmagitĩra tondu rĩu maũndũ maya rĩ mathingana na kĩndũ twĩtaga goodwill tondu ta rĩu mũndũ ta president Kibaki kana president Ruto rĩ agũtua minister nĩ akũneage hinya wa gũtwarithia ministry ĩyo na nĩkĩo onaga andũ ta Matiang'i makiumĩra na makĩonekana tondu manetwo hinya wa kũruta wĩra no ministers aya a president Ruto na no tukionete o inyuĩ na inyuĩ mũgĩtwĩrĩte onake mwenyewe tukamwona akiuga atĩ matikoragwo atĩ they are not competent matikoragwo na idea nĩ tondu gũtirĩ ũngĩaria ta rĩu ta njĩra wa minister wa health rĩrĩa ũhoro wa chief ũkĩrehwo mũndũ ũrĩa wokaga kwaria ndeto cia chief nĩ president Ruto minister ũkwaria atĩa na ndũramenya mũndũ ũrĩa ũrĩcoka arie tarĩ ũhoro wa new funding model wonire minister wa gĩthomo maita maigana koguo ngauga atĩrĩrĩ ma minister maya no ngiaria nao matingĩkwĩra tondu mũndũ angĩkwĩra harĩa rĩrĩ nĩ ũkĩbutwo heho ĩrĩa makoragwo mekĩrĩtwo
ona gutire mundu ngiaria tondu na ministry gwaku raigua ni kwandikitwo mundu we otoi we orero saine ona kwa kwe wiro arutwo ministry yaku kana ni contract kana ki iraneanirwo State House we wira waku ni ukorerwo ukaerwo usaine koguo ri andu aitu mamenye matikana acio maraiga turaria twina irio kanua ma minister twinao makioneka me hau no gutire kahinya nako kangiteithia mundu wakwao kana gateithie bururi ministries yothe iranagwo ni President Ruto mundu kiumbe weri urio hau wi ka flower girl gakwira gwati ni minister no nduri na wiro aruta ku we no guikara ku William Ruto ni uranaga ministry kiuria kiria Kenya maroria between now and 2027 tondu githurano gigagioka kingi Mukenya guikara ha tondu wanjira ena mathina ma health ena mathina ma education ena mathina ma kwaga mbia ndegwikorwo akwite gwikinya 2027 ya ikorwo mutigwe kondo na nyumu na hinya wa bunge ndegukua tondu nikio turaikara twikayagiriria thirikari na twakairiria thirikari ri nikoroka twakairiria muno ri ukona kaundu negekwo tariu getha mundu gwitwo deputy president uria wikuo Kithure Kindiki etikiria ati chief wina mathina ri ni uria kwirega guthie arwaru haria afya house magathi maka protest koguo ria turaria ri tuka protest ri inegene ri twanegena na twaugireria andu aya ri ona akwa kwembia ikuiyagwo ri nimekwamba magie mabe mahana ta makinya ikinya rimwe na thutha nimegwika kaundu kanini koguo andu matikone tari mataturahwa tuhu riria turanegena tugaikara tukiaragia ni turathi andu aya tukona twamakairiria muno ri nimeka kaundu ona gatako koguo Mukenya ndakamake eyumiririe na gutire yuraga na ndike na mbura na mini nduma etumanaga guyuka gukia koguo Mukenya ndegukua tumune mwihoko no korwo eguturaga ni undu wa President Ruto na President Ruto aramenda no renda kumatungata Mukenya ni angiakua no ni undu wa Ngai na ni tondu na ithu Ngai ni tuteithĩtie ni turaikara tukimukayagiriria Mukenya ndegukua na no kuriagira thank you muno nderwo tondu ni wendete mandu ma githomo ri nderuhirio gutua guthi Murang'a ri uthi haria handito kigumo ni wendero wa county yothe ya Murang'a yothe wathi haria kigumo uthi thukuru witagwo Marira Den Boarding ndamiona ni ukora mwalimu Jago ni agwetereire hau mwalimu Jago ni na ni mukatholiki ayona ya katholiki ona ndi wa katholiki yes interesting haya na hedi ringi nigora to kuinuka kagera haria Keno gageithagia Charles wa Sabasaba hau Charles wa Sabasaba Dr. Paul Kifishon yake na njira atirigithire mwashimwa ni arangenia he sharp brain and articulate ni muronania ni murahota ku articulate issues cia nywega no kiuria riri kuria bunge muko mwajira kwa executive kwena mathina bunge muko mu independent by the kina nikio cha mushamatha makone mathira joroge gutire any independence bunge na nikio ndiraugire ndeugu kwanyu Citizen ndeuga nini ndeigwa ngoro yakwa wega muno ni kwehererio riri minyororo yo yakwiragwo wichea tondu bunge nene ciothe uguthurwo ni andu magutumeku no tondu wathurirwo na kiama fulani uri ukagokeragwo ati horo wa party position ati ukeragwo kiama kiraugona president araugire tuikie kurona na wona wa guikio guo president yarenda kana party leader waku arenda ukajia mathina nikio rona riu ithuĩ twi haha tondu riu tweritwo tuikie kura yako igatarigati wa Gachagua tukirega na utikiru gigira tu matufutwo ko gutire independence bunge na bunge kwanja riu iria twina yo thaici iyo riu nita appendage ya William Ruto uri arenda no kwira majority leader gwikuona na kinyo huthiri wa besha bunge nigetha kura cikio asante matha makone mathira thank you muno mundu gwitwo Njonyutu tumana senator wa kuria kundu gwitwo Murang'a Njonyutu na ndageria kurora ciuria ciaku ciothe gaci combine nigetha hote kugia na kiuria kiria ungienda nguririe mugenera nyuma nake kama uga kangethe ndari kura ihu ni aroka haha na maracokeria no memerekia murihire megukora na mundu ugwitwo Ken wa Mburu wa Imara Lands Limited uri memerekia murihire ni tutikuna na eringi ni twina muthenya wa rucio ndia tabarira ya Inoro rucini tindega na Ngai wa moya kurathime.